Karibu sana. Turirikanie maritwa maku. Ni nani njitagwo Thayo wa Kioni. Murangiri wa maneo mathani kana watho wa Ngai kana kirira kia Ngai. Thayo. Thayo. Na ndirito ya muthenya wa muthi ni ya kumenya uthamaki kana uthamaki ukinyete ku Raila Odinga ukorwo ahurukite. Ni uthamaki uri urahanda ni wa gatano tukurumanie uthamaki wa kana niguo uthamaki wa nduma na niguo ukoragwo kuite uhoro wa uteti na ndini. Thayo. Kiume kiu kirathirire ni turonire uria wakire mutongoria wa opposition Raila Odinga ni arakerekirie kuhuruka. Na hihi uhoro wigie watho ri hihi ni urathi urahinga? Tondu kiwatho-ini ri twi mahinda maria yani uthamaki uyu wa nduma ni uthamaki wa kana ni wagirire kwehera tuingire uthamaki wa gatano. Kyoguo undu wothe uronekana ati no uteithie Mugikuyu kana haria Mugikuyu angihoceria mundu ucio ni kuinamanio arainamanio. Kyoguo uhoro ucio wigie wa baba ni uhoro wigie urathi-ini tondu uthamaki uria ukoragwo ugithamaka thi ni uthamaki wa nduma. Kyoguo andu hothe andu mangiehocia ati hau niho mangiona kamweke tondu riu ha Ngai arageria kweherania uhoro wa andu aria magirire gukinyania urathi makoro marehoka Ngai we mwene mehere uhoro-ini wa ndini na uteti. Nikio rona riu mubango-ini ucio tondu riu tatungirora mundu gwitwo baba agithi kunyitana na Uhuru agithi kunyitana na Ruto twerirwo ati atumitwo ni Uhuru etigwo. Kyoguo ati ni ahetwo authority kuma Gikuyu-ini. Kyoguo ni undu wa uguo ri aikorwo hau niho Gikuyu kiigite mwihoko wao ri ucio agaikurumanio akeherio. Na nikio rona mundu uyu gwitwo Kasongo we arahuthika toria kuria Firauni ahuthika ne Ngai akomio ngoro niguo andu aya memenye atiriri urathi ni magirire kuma undu ucio niguo urathi na mbere tondu guku Gikuyu-ini nikuo ehokeirio ikinyanie uhoro wa revival. Kyoguo mundu wothe kiuteti-ini kana ndini-ini ekuhana tati Gikuyu meguikia mwihoko wao hau andu acio ni marainamanio. Kyoguo tariu thiini wa kiroho mundu ni onaga yani kiroho-ini ni wona tari ngita ndege yagwa kana ukora ta ingi bendera nusu muringoti uguo iragwo yani maundu makoragwo marugiirwo kuria kiroho-ini kamira mokite guku tau ha ndege nie ngiona niguo irarugamira hau yani uhoro ruto uyu tondu arakire already ni anyitanite na yani haria andu mangikorwo ati niho maraikia mwihoko wao makorwo mundu ucio ni arakurumania yani akeherio yani ikorwo okorwo ni Mugikuyu ararora yani uteithio wake awigite Ngai-ini wika. Kyoguo nie ngirora niguo maundu macio to ni uteti ureherio wi thiini wa mutaratara wa uhoro to ucio tondu tungirora uta baba maita maingi ni ukoragwo ehokeirio ni andu no ni urona kuria yani handu hothe mundu wothe aronekana ta ngiteithia ati uhoro to nta Gikuyu ucio ni areherio andu ruta Gikuyu gitige gwika atia gitige kwihoka uhoro wa uteti kana uhoro wa ndini. Kyoguo ni hakwa ni ngiuga ni uguo ucio ni urathi ukihinga tondu urathi urauga watho kana uthamaki wa gatano wa Ngai ukwihanda mauthamaki maya ma nduma mari oho yani meguthi makieheragio uthamaki uyu wa gatano ukiingira mare nao meguthi maninitwo hinya uria urathi ukigia hinya yani uthamaki uyu wa gatano uyu wa kana wi haha riu cigoko cienjanitie ona iwe uyu wa kana ugathie urutitwo hinya uyu ugathie wambatite ni kaundu ta kau akiuria kengi nake Ruto gocoka gukete Ruto arahuthirwo ta remote arahuthirwo ta uria riri kuria mundu gwitwo arahuthirwo ta Faulu arahuthirwo ta etagwate Farao kuria ri nona ni Ngai wa mumagia ngoro niguo riri Israeli ino ri imenya atiriri yani ihuru ikorwo ihatiririo haria kona-ini ikorwo atiriri hatiri mwihoko ungi menaguo marona atiriri haha
nĩ Ngai ũngĩtũteithia na hau niho Gĩkũyũ ikĩtie. Ũngĩrora rĩrĩ mũndũ wothe arahana ta angĩteithia Gĩkũyũ arathi ũguo kanyitana na kanyitana na Ruto akorwo nĩ aingĩra kũu Ruto, tondũ ũngĩrora rĩrĩ hakinyĩte handũ andũ makauga atĩrĩrĩ kaba Uhuru ekĩte atĩa acokete kũringana na ũrĩa Kasongo arakĩonia andũ maũndũ. Tũikarangĩte rĩ tũtionire mũndũ gwĩtwo Kasongo mathi kũrĩa makĩka handshake na Uhuru na tũikarangĩte kĩoguo mwĩhoko hau andũ marehocia atĩ Uhuru no acoke, iyo nĩ inamanio, nĩ anyitanĩra na ũrĩa ũratũhũra ũrĩa ũrahinyĩrĩria Gĩkũyũ. Haya tũikarangĩte makona rĩngĩ baba no twĩkire baba tuone kana no agerie ũrĩa ugaga kwambata kĩrĩma. Ũikarangĩte nake ũcio agateng'era akauga atĩrĩrĩ ndatumwo nũ ndatumwo rĩu nĩ ũyũ Uhuru, yani tahe authority nĩ Gĩkũyũ-inĩ. Nĩwona yani rĩ mũndũ wothe aronekana ta angĩteithia Gĩkũyũ agathii akanyitana na mũtũhũri. Koguo harĩa mũndũ gwĩtwo Ruto arahũthĩka eta gĩcamio gĩa kũririkania Gĩkũyũ ũrathi wĩ kwanyu, mume ũteti-inĩ mume ũndini-inĩ. Arahũthĩka o ta ũrĩa Faraũ kũrĩa omagio ngoro agĩkinya handũ akĩhũra Israeli nginya magĩkaĩra Ngai, nĩ ha Musa haha aretwo. Rĩu ona ithuĩ gũkũ Gĩkũyũ-inĩ to ũrathi nĩ kuo tũkũrumio ona twareho ona rĩu ona tũngĩhĩtia rĩu tũrehe ũyũ aretwo atĩ wa Munyoro wa Munyoro rĩu ekũmwanũra wega nginya mũririkane atĩrĩrĩ yani ũhoti yani harĩa mũrehocia harĩa ũhoro wanyu ũngiuma hau harĩ Ngai mũririkane mũmenye ũrathi wĩ gũkũ Gĩkũyũ-inĩ. Kĩoguo andũ mũndũ wothe aronekana ta angĩteithia Gĩkũyũ ekũhũrwo yani Gĩkũyũ gĩkũhũrwo nginya kĩririkane atĩrĩrĩ twakinya mũico haha no Ngai atũteithirie ageteithirie. Koguo no gũthiĩ ũguo Regathĩ manyitane na Ruto mũndũ gwĩtwo wa Munyoro hena ũhũthũ na niĩ ndirona ta mũndũ gwĩtwo Kasongo ta kwehera, niĩ ndirona agĩikara hau kũhũthĩrwo nĩ Ngai ta ũrĩa Faraũ ahũthagĩrwo kũrĩa nginya Gĩkũyũ rĩu kĩmenye atĩ harĩa ũteti-inĩ na ndini-inĩ matingĩteithĩka, tondũ rĩu tũngĩcoka na thutha rĩ tũrore yani wathani-inĩ wa Gĩkũyũ-inĩ rĩ tũrore nĩkĩ kĩrĩ kĩateithia Mũgĩkũyũ. Niĩ ndirona na rĩu tũkĩgwete arĩa makoretwo hao rĩ mũndũ gwĩtwo ta Kenyatta iti andũ makĩrĩ ho ũcio no makĩgwetwo Kenyatta rĩ wĩyathi wahũranirwo rĩ arĩa metagwo mau rĩ niĩ ndiuga no kũrĩra marĩraga atĩ mĩgũnda nĩ matunjirwo gwathirie atĩa tondũ hau tio mehokete, yani wathani wothe ũkoretwo na Gĩkũyũ rĩ ana rĩu tũgĩũke haha he mũndũ ũgwĩtwo Gĩbakĩ gũikarangĩte rĩ ndainagĩrwo kũinĩrwo tamu yake rĩ nderagwo ĩno nĩ ngundi njirũ nĩ yume nĩ tweherere tiguo tũu tũkĩrore Gĩkũyũ arĩa maikare manakorwo maikarĩire gĩtĩ kĩu, yani tũmenye yani ũteti ndũrateithia Mũgĩkũyũ, yani Mũgĩkũyũ nĩ mwana wa mũthamaki na ciana cia mũthamaki ciathagwo nĩ kĩrĩra kĩa Ngai. Uhuru akĩingĩra ainagĩrwo atĩa kana gaitũ kaka nĩko kagwĩthurĩra gagwĩciarĩra kamũthamaki samu yake rĩeragwo atĩa Mariza Uwende, yani hatirĩ mũndũ endaga story ciake tiguo. Aya mũrakĩingĩria mũhacũra cia mũrumĩtie rĩu mũrarora wa Munyoro nĩwe goka kũmũinamania. Koguo rĩ Gĩkũyũ-inĩ na njĩra nguhĩ no nginya andũ maume ũteti-inĩ na ndini tondũ rĩrĩ ũrathi nĩ kuo rĩ Gĩkũyũ rĩu nĩyo Israeli yahurunjũkire, nĩyo Ngai ehete ũigĩrĩrĩki wa gũcokia kiugo gĩake. O harĩa ahũthagĩra Israeli harĩa ĩtagĩcicio, yani akamathondeka ndũrĩrĩ ingĩ ikarora ũrĩa Israeli ihana igoka ikĩingĩra kĩũngano-inĩ kĩu kĩa Israeli. O ũndũ ũmwe na haha na Gĩkũyũ nĩguo kũrathiĩ, yani kuma harĩa Israeli yehera mũtaratara-inĩ wa watho nĩ tũrũka tũtarĩrie ka story kau kũrĩa Gĩkũyũ kiumĩte kũrĩa kwĩ Meneriki tũgacoka nginya kũrĩa kwĩ Solomoni tũgacoka nginya kũrĩa kwĩ Daudi, na nĩkĩo ũrathi ũroka ũkagwa gũkũ, yani mũthamaki ũcio tagwo wa thayũ akauma thĩinĩ wa mũthimo wa Daudi na ũrathi tũkĩũbuata ũragwa nyũmba ya Gĩkũyũ. Nĩkĩo thaa ici harĩa tũkinyĩte to kĩrĩ thahu kĩhinda gĩake nĩ gĩthirĩte, dynasty ĩyo yakomereirie rĩu ta harĩa hetanagio na Bibilia yani Ukristiano rĩtio Bible, yani ũtarĩ na Bible ndũna Ukristiano, kĩrĩ thahu handũ rĩu ta kĩu kĩandĩki marũa nĩkĩo gĩokire gĩgĩkomereria ũhoro ũrĩa wa gũthũka nakuo kũrĩa gwa Korani. Ũhoro ta ũcio makorwo Injiri
mamĩikĩtie nja rĩu gĩkũyũ nĩkĩo kĩhokeirwo kĩnyite ũhoro ũyũ yani mũthamaki wa thayũ kũrĩa atamenyekire tondũ kũrĩa Jesu okarĩ matiamenyire Jesu no mayo mona atarĩ mũndũ na ũrĩa metagĩrĩra mũndũ mwanasiasa mũndũ ũgũka kumaruta ũkombo-inĩ ũyũ wa Mĩroma nona no tondũ Jesu nake oka akĩhũragwo rĩ makiona ti ũyũ chugu matianyitire Jesu no rĩu ũmenye gĩkũyũ nĩkĩo kĩhokeirwo gĩthiĩ Israeli kĩmatarĩrie Jesu no to matimũĩ tondũ harĩa nĩtũthomire tuona rĩrĩ atĩ mwathani ũrĩa mũragĩrĩria nona harĩa Malaki ĩmwe 3:1 nginya 5 rĩu nĩtũrona hena andũ atatũ Johana hena mwathani ũcio mwathani ndamenyekire na nĩwe ũhoro okire ta kiugo haya hena we ũtokire ũyũ arerwo mũiguithania wa kĩrĩkanĩro ũcio ndokire ani ũgĩthiĩ Israeli ũcio ndokire ũcio nĩguo wagĩrĩire gũka na nĩkĩo ũrona ũteti ũkũhinyĩrĩria mũgĩkũyũ ahatĩrĩrio biũ nginya one hatirĩ handũ hangĩ angĩona ũteithio ti ndini-inĩ ti ũhoro wa siasa ehere siasa-inĩ akorwo arehoka Ngai we mwene nĩguo ahote gũkinyanĩria ũrathi tondũ ũhoro wa Ngai ti ũhoro wa siasa nĩtũrona kũrĩa ũhoro wa Samueli kũrĩa Israeli arauga irenda gũthamakĩrwo nĩkĩ nĩ andũ a ndũrĩrĩ no andũ a Ngai mathamakagĩrwo nĩ kĩrĩra gĩake ta kũrĩa tũrona kũrĩa Israeli mathamakagĩrwo andũ ta ũcio arĩ Samueli o ũndũ ũmwe na Judges no ikinya handũ arĩa makĩrirĩria ndũrĩrĩ nĩtũrona ũrĩa gwathire rĩu haha gĩkũyũ no nginya kiume ũteti-inĩ na kiume ũhoro-inĩ wa ndini gĩkorwo kĩrathamakĩrwo nĩ kĩrĩra na nĩkĩo kĩrĩra kĩa Ngai kĩoguo mũndũ wothe aronekana atĩ tangĩteithia gĩkũyũ niĩ ndĩrona ũcio ũrĩa gũtuĩka ngima nginya gĩkũyũ gĩũkĩre nĩ thayũ kaũndũ kangĩ nĩ thayũ